niĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũbuataga so gĩgĩtuĩka mũbuaci wake nginya agĩkĩenda president so hau nĩho ndamũbuatĩire no twagĩkinya harĩa nomination rĩngĩ ona ndiendaga kũrĩrĩra haha nomination na ndendaga gũthiĩ nginya mũico koguo ngiuga ngũthiĩ independent but I will be supporting the UDA people. Atiriri ngũrie kĩũria na wĩ haha nĩ ngũkũria kĩũria kĩ Grace. Jubilee Party nĩ ya Jeremiah Kĩoni kana nĩ ya mũndũ gwĩtwo Sabina? Sorry, mũndũ gwĩtwo kanini kĩagana Sabina. Goko Jibuans. Yes. Jubilee Party ni ya Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Correct. Just that. Ogo. Twabe turugamire hapo. Jubilee Party ĩrĩ na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na tini ndakiuga na kĩigua mũndũ ũrĩa ũikoragwo kũrĩa. He ũndũ wako wa gwĩta no kĩtwambia haha. Kenyans made choices. Akenya nĩ makorirwo magĩtua matua na otoguo tũra nĩ ũndũ wa ciama itiganĩte na andũ literally ni amwe manaikara haha makauga atĩ twathurire mũndũ ng'ania nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa arĩ nakĩo no rĩu ona nĩ kinyĩte gwa kahinda ka mĩaka makũmi na matirĩ mona either mũmbunge ũcio matirĩ mona MC ũcio na mecirĩtie atĩ mũndũ ũcio twamũthura nĩ akorwo hamwe na ithuĩ. Nĩtũragwo choices have consequences kana mũthũngũ nĩ ugire ũguo matua marĩa a Kenya matuire kũringana nawe nonete ta mambĩtie gwĩcokia na makauga atĩ narĩ korwo tũtiĩkire ũndũ mũna twambi nawe mũndũ gwĩtwo Grace. The part of Azimia coalition. Correct. Na kĩndũ ndokire ku notice tondũ bado ndarũgamĩte MCA Kahawa Ward recently. Na kĩndũ ndokire ngĩlana siasa o kana ngĩona politics are very personal and very emotional. Na to human beings nĩ tũrĩ kaũndũ ga gwĩka decisions cia naihenya tũtakũrora consequences cia na mbere. Niĩ ndarĩ supporter mũnene mũno wa Mr. Raila Odinga, His Excellency. Na umenye ndarĩ bado the member wa Jubilee. Tondũ as much as I'm a Pan-Africanist nĩ ndarĩ na wĩtĩkio that mũndũ no arute wĩra hau mbere-inĩ. No yoka haha ground nĩguo kũrutĩra wĩra. Andũ nĩ makuirwo emotions muno na lack of a better word agi magĩkuirwo nginya hakiri tondũ andũ angĩ monirio atĩrĩrĩ tigana ino ũyũ oyai ũyũ na how it trickled down nginya gĩtĩ kĩrĩa kĩa mũmbunge wa harĩa thĩ that ndũngĩvotera mũndũ ũrĩa mũkoretwo nake akĩruta community wa no mũndũ nĩ arĩho nĩ kĩama nĩkĩo kĩrathiĩ na wĩvue nĩkĩo kĩrĩa atĩa kĩmũhe gĩtĩ kĩu rĩu nĩkĩo ratĩrĩrĩ mũndũ nĩ arĩ na nĩ airwo momentum ĩyo nĩ political party and everything rĩu we na nĩ akĩhĩtũkio gĩtĩ wĩake wa gĩthira wĩra wanyita raia nĩ wathira nĩ mwahe gĩtĩ what next I've seen it na ona ndiugaga nĩ ngakorwo ndĩ one of those megwĩtĩkĩra atĩ nĩma nĩ kũhuru because nĩ njogĩte maita 40 maita maingĩ gwĩtũra nawe Kariuki na niĩ nĩ ndetagĩra thirikari na ngatetera maũndũ mayo na mĩbango yao na no ndigũtiga kuga ũrĩa njugaga ngauga atĩrĩrĩ atĩ mheshimiwa Kibaki aingĩra-rĩ nĩ ahũrirwo mũno makĩria na mwisho thirikari yake niwe mũndũ ũrĩa ũganagwo mũno nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu nĩ thiaga ũguo ngari-inĩ ngauga no gũkorwo President Ruto aratũmĩra the same policy maybe aritũhie maũndũ from the beginning arafu gũcokeria gũkorwo nĩkuo gũkagĩra mũno aganwo mũno makĩria so bado ndĩrĩona kahũ ndĩrĩona mwĩhoko ndĩrĩona mwĩhoko no hau woria kĩũria woria atĩrĩrĩ atĩ the voters regretting wega biũ marĩrĩte kũrĩra kũrĩa where come from in Kanjwere Ward kwĩna maandamano on Monday ma farafara jumĩte Nyandarua nĩ ũkwĩka crop itũ nĩ ndoro nĩ ndoro na ndogo na ndaka rĩu mena maandamano on Monday na ndagĩkwĩra magĩthurana ũngĩamerire ti ũũ nĩ ũũ na thaa ici matirenda kũigua na mararia ũkona mwarega kwa iyo nikenaigo ni ndore this new now I can see people who are agitated andũ arakaru andũ matarĩ akenu if they used the same spirit gũthiĩ harĩa kũmũtiri ndigwĩciria mangĩrĩba na nĩ mareka wega nĩho marokĩra nĩ marangenia haya ndetha sirĩrĩ gathĩti ĩno ya daily ya The Standard
nä akorwo yamå kindu gitagwo inside Ruto's 230 billion Eurobond gamble. Eurobond ä hakuhä kå machua in the next few months. Twirikanaga atä kana Eurobond no yatirwo nä thirikari ĩrĩa yakĩrĩ hĩtũku ya former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Some of the maroni maya manene nĩ rĩu gũkĩrĩkana atĩ rĩu me hakuhĩ kũ machua. Tũranie atĩrĩrĩ, maroni maya mekuo bũrũri-inĩ rĩ nĩ makoretwo marĩ some of kana kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa ũndũ ũyũ wonekanĩte gũkorwo wĩna kĩhĩnga kĩnene na makĩria harĩ President William Ruto, tondũ angĩaga kũrĩha mathirĩ maya nĩ gũkorwo kwĩna thĩna. Ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa arahũthĩra President rĩu nĩ gũkomba kũndũ kũngĩ kũrĩha mathirĩ maya. Grace. President areka what the normal Kenyan ekaga. Yes. Kurutaga roni ya mshwari tukari hatala wira ni gukorogania thiri. But the problem, the root cause ni ati ni manage bado kwihadiri. One way or another, no mwaka wethe biege hadu hage extra that ugiota kurihadiri. And that is why President on taxes. Now, back on taxes. Yes. Twakobire bia tweke development. Correct. Bia isi onorona Mr. President akoretwo agikoba because I think ri akobete bia imwe nyingi muno. Yes. Tutire turona development ya bia icio. Turona bia ni cirakobwo kwa uige na cirakobwo na tutironi atire bia ici cirathi kundu. Na arona mukenya wa kawaida no aretio bia muhuko-ini wake. Yes. Na twina roni haha na twina taxes haha no gutire development. Correct. Ni wira uriku turaruta Kariuki. Pero develop ndiukaga uguo na ihe development ya bururi ti nyamu ya gukira rucini uge ni gwiko. In fact ona magithiagirwo maandamano ri no ndirama understand to tari gwitu kurathio maandamano ndu wa kirori ya county ndungithi woe kirori kiu tari ngari yaku uraruta parking uke wenjere andu bara. It is ni undu uri mutaratara ukabangwo noge ona ngirora thirikari ya mugathe Uhuru ri hari na kamutaratara ndokire agwite wira-ini ona ngoro ni agikombire muno na no twakinegena ni arakomba ri finally ni arutire kiwira undu kiruonaga na twitiagira nginya thaa ici nikio ndirakwira bado ndiriona kamwihoko ati development iyo my Grace arauga ri no irikika but maybe it is in the mutaratara. Njoke njuge atiriri utire kindu giokire gututhukiria bururi ta CRB ni atwitiirie muno na niwe tumite andu acio nio matumite tumatunye tondu oguo auga wakombaga ugoka muri ambie ciake waikaikara ningi ukamukomba ukari haha riu riria wanjikia CRB ndikiheo ni uyu. Correct. riu reke rutu akombe korwo na gwa gwikomba akiri arihe giturani atiriri gitumi kia akenya ingi gukorwo na maundu ta mayari ni kindu gitagwo expectation na ciraniro. President kuringana nawe ni eranire ciraniro ciari iguru kwiranira we ukiuha muhikiri ndumwiraga ati wi mutheni no gutura wi mutheni umuheaga good twega tondu competition is real. Ona wamba kuiga kauhonokio thira muthani ona ndwendete kirimu ona wi muhonoku uraira kiremba ukihenia muiriti riu bururi uhana uguo ugoka no nginya unjirire kindu ukira uri ungi aranjire koguo muthurani agithurani amenyage most of kira kirauma kanua ni ciraniro izo expectations ona we tuika mundu ucio raigira wiki aigira we muthure at your own risk. Expectations turi kiuri-ini kiu woni waku ni uriku na makiria hindi ria utetira hurwo guku bururi-ini nie uria as ndiraimara hena kindu njokete kulan is a process. Punguza expectations tondu ungierera mundu kindu ucoke wage kuhingia ukuhana mundu wa maheni no kuiga mundu in a position that ndagagwitikia ngi no kaba wiranire kindu uramenya atiriri kaba gikorwo gikinini no ni manageable. So for me expectations ni how ndukaheana indo nene utekuhota heana tu kaundu kanini that is manageable. Gutire mundu uthiaga githurano-ini ku lose my friend and that is why they spend money mendagia migunda nginya ngi ni moraganaga gutire mundu uthiaga githurano-ini ku lose. Koguo mundu uria most critical on this ni the voter itikira most of them ni kanua Hedetori horo wa the voter in 2022 na ben iria nene yakurirwo tukana tungiuga niyo yakurirwo the target yari mbeũ njithi ni
kana todo I'm sure nĩ interacted na mbeũ njĩthĩ mahinda kwa mahinda na mũrĩa atongoria gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ nĩ makinyĩte handũ makauga he handũ tuonire ta kana he handũ twahĩngĩcirwo ona arĩa mareka maandamano macio na mararia mũno na social media rĩ nĩ andũ young na andũ athomu na andũ mavugutaga hĩndĩ ĩyo but you can still see some kiria kia boot leaking and psychophancy bado no urona ni matigĩtie kaundu hari ona kaundu ndiũ kana ni guthe ni mihuko miuru muno kana ni nako I think we need nikio gwethire tutingĩgĩtongoria twĩ mbeũ njĩthĩ ithuothe ni turaniria andu mena ka experience andu mena kaugi ga guka gukwira atiriri tigaga kwaria hindi ĩrĩa ũtuĩkire injured tuĩka mũndũ wa gũti mega maria megwagĩrĩra because mundu ni njĩraga mbeũ njĩthĩ miaka yaku ni kuma 35 ona wĩingĩre rigi na before wĩingĩre miaka ĩyo 35 ona ithuĩ twarĩ anini na twĩkorire ni tukĩĩte atwĩtega we are the youth kana nuthu we 35 ndũrĩ ũndũ weka try to take care of your years and your age at least to do something na tukona kĩrĩa twagũthomithirie na experience na shukuru ni ciakinyanira tigana o boot leaking na psychophancy all right be real haya nafinya computer dollar you have ha mbeũ njĩthĩ mbeũ njĩthĩ yes kid I am one of them na kido tungiamba kwanza to admit na to hold ourselves accountable ni ati mbeũ njĩthĩ tutioyaga time ya gwika even historical background ya bũrũri witũ no gakora terere as generation iracenjia irathi na wave ĩrĩa yakora current itekorora the predecessors kwa hanaga ati hau thutha-inĩ no nĩkĩo gakora terere even in terms of leadership aria turathie kuga ati ni mbeũ njĩthĩ en haria bado mataratarahani but authority Emily auga with the guidance of mudo mature na mudo kwa ni to do much better and kido ni gihimiza mbeũ njĩthĩ it's high time get involved in governance public participation ni mathie finance bill ketokio ni mathie ni goma submit memorandum yao moge to twathoma tuono no ithuĩ turono hai hau mũrakorwo mũkiuga atĩ koguo nĩ wega mbeũ njĩthĩ makorwo kana Emily nĩ motarie muga atiriri ti wega thirikari gũkĩranwo nĩ mbeũ njĩthĩ marĩke nĩguo no mũhaka hakorwo at least andũ mena experience kĩu kĩrandehe to my next question former CS Rotich makes a comeback to the center of power nĩngũgũthomera former Treasury Cabinet Secretary Henry Rotich yesterday made a comeback into government after President William Ruto appointed him as senior advisory of fiscal affairs and budget policy. Then reke njuge president ni mundu wina experience ya jagawe. He's very sharp. Yeah, I agree. He's very sharp. Yes. And he's very focused, and I'm very sure ni ara strain muno. Yes. Dakana tuike nia kiriera ni ire ni ara mone kuhingia. Yes. Kwa I believe agethie gukupiki karis. Ni ekite his research. Dana no kafira ke. Corona kafira. Dana no kafira ara ona this girl. The reason is to where the former CS Rotich in 2019 Rotich was charged alongside other senior officials including former Treasury Principal Secretary Dikereria for alleged involvement in the misuse of public funds allocated for the project Shia Arol na Kimorel Dam. That goes back to our Kenya today. Yes. What was the judgment? What did he at? Yes, no. So it was just an accusation, maybe charging. Maybe it was true. Maybe the charges were true, but this is Kenya. So we don't know what happened after that. Yes. No corona radio charges. Nagetuika ni mwega. Akitoka modo. Yes. Oh, that this is Kenya. Because the way it is looking, this administration nera reward the people who are aremaro gametio bawine over corruption. Yes. Masira mao ginya tutio kuria makinyire kana mage marora tondu warora ginya thaisi kwena issue between executive na judiciary matire maraiguana utoko mundu ta former CS mundu wanyitirwo fio na scandal damu cio kwanza siha Kariuki do they even exist ne sia bilie kogo ni turania tirere even the president was there was his name was dragged in and he's the president of Kenya ne driver makiari makiuga tirere at it's not even the whole 63 billion, it was 7 billion
7 billion is a lot It's a lot of money. Na forolio gutire hede wakorwo ajuri horo wa taxes. No imagine when nchi akiruta taxes asoka akero bia ciake ate ne cirorire na no rorire ni mundu morire nacio na mundu uyu handu tumuhold accountable turutanie mafuku mothe audit ekwo mundu uyu ni kuigwa at the center of haria kigina kia bia kiragairwo. Shira wa Mike Mbuvi Sonko no ria ora discharge ro kiumia giki urari wa makiria ma 350 million. I think it's 52 357 ndikwenda kuheana na baitari accurate koguo kenjuge 350 million plus hau na shiro cio waigiririo gwiciria waigiririo 2018 not wrong na urokire ku dismiss gukirikana ate gutire na wira niki gicungiriria maundu maya gukorwo makihanika is it ati andu fulani makome alleged na kana makoma kuhanirie na njira nene na thirikari na mashira mao makoma magithii uguo hatari na justice tu cira wa nguku niguo cira Kenya yes tundu tuici tunini waiya maundu manene yes. waigua ngiuga this is Kenya ri ndirauga ati to ni ngenagira uria mekaga I feel so bad by the way I hate such kind of corruption yes. tutingikorwo Kenya ni andu eri atatu aria tongu no marathi na mbere na gutonga na aria thini no guthina marathina the moment waigua ati mundu munene ni a charge or ndakwira even the president's name was dragged into Kimware and he's the president of Kenya. Yes. Wathurirwo ni andu a Kenya. Ndakwira cira Kenya ni wa nguku, ni wiye nguku, wiye tundu tunini. Yes. Tu ucio niguo cira. No riu tari wa Sonko na turagietagirira maundu. In fact no twetereire. I don't know when tukona mundu munene a convicted ona kana agekwo kundu tukimenye ni naku undu ucio uri uragithii haya maya magithia na mbere ni wega ngumenyithie mwiroreri wakwa ati muthenya wa umuthi cira wa mundu gwitwo Jackie Maribe no ria kana cira wa mundu gwitwo Jackie Maribe gucio kumurikitwo ni gatheti yes ya Daily Nation page 10 uratuo rucine ruru ru umuthi na makiria ndiramenya mohoro-ini maitu andu aitu kana hari timu itu ikire kuria Milimani Law Court na nikugati suspect in battle for ex Pepsi director estate Ayasha Tibushi gushoke nego kwirate ciro cio wa Jackie Maribe ukorwo gituo muthenya wa umuthi Jackie Maribe na uria kwirikanaga kana no uria kwirikanaga ati ni mahuta kana ni akorirwo akihutika na njira nene hari njuragano imwe neria yahanikire kuria kana mucine munene wa Kenya Nairobi mwena wa Kilimani na kuria gukirikanaga ati ni undu wa cungiririe muiretu mwena uria gukirikanaga aumite bururi-ini wa nanja no uria wokire guku bururi-ina hindi ria okire Jackie Maribe makiri na mwendwa wake ni kana akinya athi oire ngari agithi gwake mucii Kilimani na thutha ucio hindi ria ahorirwo thimu ni muru wa nyukwa ndaoire rucine rurungi hindi ria mathire makorire muiretu ucio athecangitwo na koragwo na njira ya unyamu koguo ciro ucio no ambite gukorwo giko kindu gigwitwo go postpone aya niguo yo Jackie Maribe mena mundu gwitwo Joy mekumenya their fate today nigukirikana ati riu ciro ucio ugutuo muthi na kuria oiketio kana kwetwo giko postponed kana go postpone maita matatu mweri-ini wa kana the adjournment wa ya mbere yahanikire on 6th October December 15 last year na riu hamwe na riu undu uyu gukorwo kana ciro gukorwo kiguo nitukimenya uria gucoka guthie mundu gwitwo Maribe mena mwendwa wake mundu ikineta Joey megukoma magiturwo cira wao rucine ruru rwa muthenya wa umuthi hari na kindu wa gwetana ni horu gwenda turanie kiuria kiu tukiurania horo wigie uruti wa wira wa thirikari bare rikuru tukionekana gatagati ka executive na judiciary. Former President Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi ya wathani wake nionekanite kwambika bara na magoti kana ruhonge rwa magoti. President William Ruto barely 2 years down the line nionekanite uko akiambika bara yake na magoti urure wonekanite king'ang'a-ini. Grace niki gicungagiriria bara ici neguthima na hinyai maya mokite keguririkanie he bill koretwo igitwarwo kuria kana president akauga no muhaka cike magoti makogoti gwikika ya muico gwiciria nire yahitukirio 31st of January kana tariki 31 yari iyo ya kindu gigwitwo besha cia high school aceri gukorwo makirihira kugira mutambo wa e-citizen igotiria high court ni yambire kurugamia undu ucio. What is not happening? Odwa vere? Yes. Igoti
na executive they are independent bodies. Very good. Oya araruta wira mwena uyu na kio araruta mwena uyu. Niguo. Na igoti tugaga the main objective igoti ni Kariuki. Gutigirira mundu ni na kihoto. Ni na kihoto. Yes. Na ukiona igoti rirakinya handu nginya rikarugamia maundu mangi ta ma kuhitukia school fees itukio through e-citizen. Correct. Ni tondu irageria kurora tiriri mwananchi wa kawaida ni akuhota gukinyanira uhoro uyu executive irenda. Yes. Na ira igoti imwe na wa rimwe ni uroraga ukona iuta masira ta ma former CS. Yes. Igoti ona ritira support mwananchi tondu mwananchi ni ari na expectations that mundu ni ogutwirwo uria kwagirire. No acoka ona ireka uguo mwena uyu no mwena uyu ungi ikaregana na kindu ta e-citizen. Ona ithu ta mwananchi ni raturia atiri are the courts compromised kana igoti ni rirathaka na mwananchi? Yes. Kiu nikio kiuria tureruria na no ikoro even fair as much as together kuiga Lady Justice Martha Koome on the pedestal ya kumuria niki. I think hena madu bado na ithu twagirwo ku hold igoti accountable. Yes. Undu wa mbere delay wa masira masira ma guthi na mbere niki. Koguo as much as turuga igoti ndiragitirira mwananchi nario niregerio kuruta wira niguo mwananchi nake ahota kurinyitirira mwena uyu tondu tha ici ta mwananchi turarora tukona executive ugo igoti reugo ungi tarigo tuuria atiri andu aya ni ithu marathakira kana no makorwo me mwena umwe because this is government ni guthiaga uguo kana ni mararwa on a serious note but one thing let the judiciary work on its own and let the executive work on its own. Ile inafa. Yes. Ugo ne hivyo ndio inafa. Urute wira wake but unfortunately they are compromised. They are gukoragwo na compromising. Na hagakorwo na haria wona wajiko ni ukunyona. Ona ni ukumenya ni nie ngunyitireire mwena uyu ni ukumenya nie jigo. So as she is saying tu ni ithuĩ tuko fahari wawili wakipigana because hao ni fahari wawili sisi ni umia niguo kuringana na maiguanite kiwango kiriku niguo ithuĩ tuteithike. That is the thing. Koguo ni wega otoguo mundu gwitwo Emily na Grace makiuga o ruhonge ni rute wira uria kwagirire na kuona ati maikoretwo mamurikitwo na njira nene kuona ati constitution ya bũrũri wa Kenya ni ikoragwo ihete o mundu ihakiri akiriagwo Aiko ni ruhonge rwa mogoti rukiugaga ati rutiheagwo mbia uria kwagirire kuringana na katiba mbeca iria mathiririo ni cicegwo kana ni cicegwo ni ukorwo makiamukira. Hari na undu no tutanaingira hau mwigwirite muroreri ni ngumumenyithia uhoro wigie mundurume ugucia netha no nake ugwitwo Kevin Kang'ethe. Kevin Kang'ethe oragire mwendwa wake mari kuria kana mundu ugwitwo Kevin Adam Kinyanjui Kang'ethe mwa miaka 40 ari kuria bũrũri-inĩ wa United States agicoka akiuraga mwendwa wake mena kundu gwitagwo Massachusetts. Amura agicoka akioya ndege kana kurerikana ati amuragire na njira ya kumuthecanga tuhiu ngonothio akioya ndege agicoka Kenya. Acoka Kenya thutha wa uthuthuria baranginya gukorwo gitafanio ni honge itiganite ari hamwe na ruhonge rwa ugaceru agikorwo gikio ngono na aratwarwo Kenya no riu gia kumakania ni ati riu ni umite ndaramenyekana kuri ari ati kuria kiwera mundu arauga ati nini ni wakiri wa mundu gwitwo Adam na hindi ya maratwarirwo handu keheri-ini marie mafitha borithi magaruruka magithi kurora ringi marakora ni athire niki kiraria Emily ogiorio just a random view ni was it planned kana ni andu mahakirwo kana tondu kuringana aria maronire horo uyu marugire atiriri mundu ucio tokimuna akihituka haha na ngwiciria ni hai na ngari thutha wake riu matekumenya kana ngari ni aracokire raingira kana niki kirathie na mbere tondu endi aria makoragwo nja wa Muthaiga police station ni marataririo horo. What do you think, Emily? First of all ona kugia na guts cia guthecaga mundu no kaingira ngari ndege ukari wa mbere you must have the guts. Ndikuga yo sharp. Yes. No andu acio matiko mari andu akigu ni andu ogi. Yes. Agacoka akoo ni mundu wina connections uguo niguo ni ndirakuwa uhoro ucio. Yes. Gutire aya makona tucira tunini maremagwo ni kura niki ugakora ati andu aria kuratuika ni arorire ni arekire ni mundu wina tu connection. No, it was planned.
It must have been planned. It It can't be mysterious. Now get a ghost. And I quote Grace Atana to woni wake. Umwe wa andu aria maronire uge, I saw a man running barefooted yesterday, said one of the witnesses who vendor sweet sodas and juices. He wasn't running that fast and two men were trailing him. There was also a car from behind that they disappeared into the traffic. End of quote. Dio yetona hani dehe dele mpiriga ineo kimigi ya dile na ni kariske dogi kwera yes bururi uyu witu it's like a live national theatre todo maundu maria makoretwo magikika ni funny todo aro atiriri last I checked mundu ginya arari akorwo extradited ari sira kyothie na uroro guku bururi one kana okorwo extradited to US. Yes, correct. Mieri kadha itanathira director wa CIA ari guku bururi ni kumanisha terere Yes. The western part, yes. The police department, kana the security apparatus, yes. ne ona ni makoretwo magitrail mundu uyu. Very true. Kindu twagirwo kuria tiriri mundu no akorwo ni we psychopath kana ni narcissist kana ni atia Yes. tondu aro nginya uria araumire it was a calculated move. He's smart. Tondu aro atiriri nginya mundu urara we are looking at the furori uria ukona the strongest security the ngima bado ni marageria kuona mundu uyu na me furori ni in a third world country in a developed one like Kenya na ni mari woni ati mundu uyu arathire. Yes. So this was well calculated. Ni kaundu karabangitwo. Wega Bigazi done once to kuraga mundu. No uthuthuria maybe ugiko no review. No uchoke o imagine mind yake tha ici tita yaku. Yes. Todo yaku ni clean. You have not done such a thing. And you ramenya it's between you and jela kana uragwo tondu ona Kenya magikumenya wega na wakunyite ni megukuinukia so you have to be extra smart. Wow. Tugire riboti ni ya kindu gigwitwo kana ni uhoro urahutiririo na njira nene uhoro wigi kindu gigwitwo andu aria tukoretwo nao haha nuga no supportaga mrengo wa United Democratic Alliance no ria ukirungurwa Kenya Kwanza na Grace akiri mwena wa the Jubilee Party na no kwa kiri I believe so. Hari na kiuria tukuranetie no ni ngwenda turania atiriri ni hari na riboti itagwo NADCO thutha wa mirurungano ya mwaka muhituku magishira na gukiumia kindu gigwitwo riboti ya NADCO ya miario iyo hari na maundu maria yahutiririe no hari andu aria maragia ruthiomi ruru ri hari na undu watigirwo nja tukwambia nawe Grace the one man one vote one shilling undu ucio ru nonekanite twateanirio na mbunge makinyita handu makaremwo ni kwaria kiuria kia mbere consequences iria iguka ni iriku. Number 2 tondu ambunge nio aingi thirikari-ini ya Kenya Kwanza kuona tutiri kiama ithu turi tando agikuyu kana andu aria maragia ruthiomi ruru effects ya undu ucio igacoka gukorwo iriku miaka iguka. Mount Kenya nitwambire tugite bao at some point. Yes. Tondu ona tha ici hena siasa cirathi na cia muraga na nyiri. Yes, correct. Hena uria twana taigura tukana na ndigaga mwe. One man one vote one shilling. Yes. That was the most favorable thing that egia tunyitirira tam Kenya. Yes. Tondu arora population ta ya handu taruiro those people na mundu wa Mandera maraheo the 135 all mubunge. Yes. Na ore wa Mandera ne go serve a certain number of people na we waruiro okay serve a huge number of people. Yes. One vote one man one shilling ukatiriri we uria we haha uraheo kuringana na wingi wa andu aku kumanisha o mundu akorwo served equally. Na hau ni hotagiro ginya ucoka kwa raia tumafundithie horo wa indo ithatu equity equality na justice. Shokera. Hau ni hotagiro kuga tiriri raia yagiro kumenya indo ithatu. Yes. Equity equality na justice. Correct. Ugu ni kwage. Yes. Na ta Mount Kenya I think it's high time ginya tucokie roi mukaro where did we go wrong or where did we go wrong. Yes. Tondu arora ginya developments gutire uguo tukugaga ona tucietereire tutire cirathiko tutiraciona mwena witu. Emily Diwoni wakuni uri kutwa Kenya ni hau ugu kiria gitigaru tha ici with the politicians of today and the leaders of today ecocentrism yani kuyenda tariu hindi no kora twikire kwina bae cietagwo mirengo yothe iri you will agree with me mundu ikaritio hau ni nda yake. Wow. Na mari na chance njega muno ya gutunengera very good results from that. Yes. No twatigirwo o haria twari. Ogirikana BBI was the best thing that we lost through emotions. Wow. Politics
morimu for lack of better word tondu ta nie ona ndiendaga kumithoma ndiendaga kumithoma we were many kinya andu atho we politicized the Mount Kenya people no ithuĩ tumĩoya nĩ ya Uhuru nĩ ya Raila nĩ ya andũ tarore what on that the NADCO report ona ithuĩ tũmũrengo wa Azimio as a common mwananchi gwĩrĩa na tabe ujede we in terms of the cost of living. Correct. Ithuĩ na maũndũ matũgia the cost of living. No twathiĩ tũkaigua nĩ mũrenda kũhingũra ofisi ya ngereko ya prime cabinet kũmaanisha atĩrĩ andũ aya marenda gũtũcokia o rĩngĩ twĩke referendum twambie gũthambia katiba rĩngĩ tũkĩongagĩrĩra indo ingĩ na yet katiba ĩno ĩna mĩiko 10 you have a very good constitution. The best we can do nĩ twambe implement then we can think of maũndũ mangĩ baadaye. Kĩrĩa twĩkĩte Kenya we are very bright tũrĩ andũ ogĩ mũno ta rĩu niĩ rĩ tondũ ngoragwo profession-inĩ ya computer. Correct. Nĩ ithuĩ tũthondeka softwares na ndũngĩnjĩra no nyumbe Ngai no ombe mũndũ acoke aremwo nĩ ũrĩa kũmũtharũria koguo ngũgũthondekera wega ga software ucoke ũndehere kĩrĩa ndigatharũrie so ũngĩrora the constitution ithuĩ twarĩ against the constitution no ithuĩ twamĩthondeki na no niĩ ngũcoka njuge harainĩ ĩno ndĩrathiĩ wega no kona nĩ ndarehi no warehire twarora BBI twageragia gũpick kĩndũ kĩrĩa ingĩkũhũra nakĩo so we are very bright in Kenya very very bright indeed kĩora tũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja gwe na tũkoywo wega mũno tũrute wĩra tondũ tũrĩ andũ ogĩ koguo in short nĩ kuga atĩ nĩ twaruzire we lost but we have a chance we have a chance to kwĩhonokia rĩu ahonokia rĩ nwanga nĩ mũgũtũra ahonokia tena nĩ nyumwe na thirikari hiyo nĩ nyumwe kwanza mwagĩrwo kwanza you cleanse yourself mjioshe na mjitakaze ithuĩ haha nĩ inyuĩ twetereire as they do that do we have a kejuge tiriri Kenya Kwanza as an umbrella ina kĩndũ gĩgwĩtwo Ford Kenya thĩinĩ wakĩo na ndienda kuonekana ta tribal no kwaria tũraria ina kĩndũ gĩgwĩtwo ANC thĩinĩ wakĩo na andũ aya no mahote gũteterana kana kũgucia resources ciao na njĩra ya raithi ithuĩ kĩama kĩrĩa tũngiuga nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩtũnyitĩrĩire nĩ kĩama kĩa Jubilee na nĩkĩo wĩgwĩre Doria Grace is Jubilee in Kenya Kwanza is Jubilee in Azimio wagi wa ciama ici rĩ tũgũcoka rĩu twĩke atĩa tondũ you see nĩguo mũkorwo mũgĩteithĩka no mũhaka mũkorwo na purchasing power na ĩrĩa nĩ kĩama very good tondũ kwaria mwana ũrĩa ngwĩrire niĩ ta rĩu kĩrĩa niĩ kĩangũithirie wega no hote kuga wega nĩ kũrĩa itarĩ in a strong kĩama nĩ kĩrĩ bargaining power very true na mũngĩkorwo mwĩ strong wega mwĩ kĩama-inĩ rĩ nĩ mũhotaga gũsukuma ũgĩa na mũsukumo unfortunately ithuĩ as Mount Kenya tutire no uguo madam uga harĩ auga rĩu tũrũa Nyĩrĩ na Mũrang'a rĩu hau nĩho rĩu tũrĩ na rĩu haro ici abocoki horo wake andũ hatuombe twĩciria atĩrĩrĩ tũcoke tũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma tũrũe andũ hatuombe twĩciria atĩrĩrĩ how can we work together ona no tukioe no nayo how why we are fighting together as Mount Kenya ũndũ wa mbere warora the previous regime the only thing that was uniting us ni atĩ nĩ twarĩ na kĩama na nĩ wathiĩ ũrĩa gwathire mũgĩage support Odinga mwena ũyũ na andũ a Jubilee hena arĩa mateiguire me comfortable no horo ũcio na ĩyo yarĩ decision ĩrĩa amĩkĩte na hena andũ ma interested Odinga that nĩ kũruta wĩra rĩu nĩ twa ithurano nĩ gĩoka Jubilee nginya tũtirĩ itĩ njiganu indo ciothe ciathira mwena ũũ waya including nginya kũu Mount Kenya nĩ mahotire kuoya itĩ ta UDA haha twĩ Jubilee tũtirĩ nginya na itĩ enough na nĩ twa join mũrengo wa Azimio tũikarĩte ũguo hanini ithuĩ twĩ haha tũkĩina ithuĩ we were on the other side of opposition hanini na Sabina nĩ moya U-turn nĩ mathi mwena wa thirikari one thing I can say nĩ atĩ
Ũngĩenda ningĩ kũruta wĩra nĩ wenda ũkaruta wĩra na thirikari ĩyo nayo tũtikarwe no mwaka ũruta wĩra na thirikari but kũruta wĩra na thirikari nĩ ta ũrĩa ugire atĩrĩrĩ ti as a matter of sycophancy kana bootlicking, it's a matter of holding the government accountable kũmĩra atĩrĩrĩ twĩ thirikari-inĩ ĩno yothe ithuothe we serve the people no mwaka tũtwarĩre andũ what they deserve but for Kanini and Sabina I felt it was more of a selfish move for them. Tondũ mũrenda gũtũingĩria mwena ũrĩa nginya tũtarĩ from the beginning. Nĩma Emily, we were not part of Kenya kwanza from the beginning. So let Jubilee ikae mahali iko. Na ũndũ ũngĩ nĩwanjũria nĩ ũnjirĩrie atĩrĩ Sabina stroke Kioni. Na niĩ ndakwĩra the party leader nĩ Uhuru wa Kenyatta. Na kĩndũ ona mũingĩ nginya nĩ ũrarĩ mũnginya nĩ ku understand atĩrĩrĩ mũndũ ta Sabina na Kanini no maikarania thĩ na Uhuru mwene party leader. Kioni nĩ mahota gũikara thĩ na Uhuru. Warora among the two parties harĩa mwatukano wa Jubilee ũrĩ nĩ ũkũmenya which Jubilee to follow. Haya, mwerekeri wa kũranjĩra Tombe tuikirie na gĩtĩo kĩnene hereke Tombe tuikirie tukimenye na kũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na ũkĩriũnga mũndũ gwitũ Grace nĩ tũtarĩria wega atĩ kĩama kĩa Jubilee, the party leader of Jubilee party ni former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Thiĩ na mbere na ũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩguo ũkorwo ũgĩcithoma tũtanakorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tombe tuikirie nĩ tũracokereria.
ya kegwire muthenya umwe mwirori ni Ngai ni ariteithia njire andu aria moko guku mamuhingurire discussion ile ko behind the scene tondu ni oneka ukoro njega ukireria murona tondu mihoteti tugithia na mbere na ukirunga ni mihoko wakwa ati riu ni wagithi na mbere na ugitwarana hamwe na ithu tabarira-ini ya Igaguriro ni gutiriha turatiria hana riu tuko tukite riu tumurikite mamwe ma maria mamukoretwo makimurikwo na njira nene ngathiti-ini icito cia muthenya wa umuthi renda turekererie na county iria ya Nairobi turani niki kiraria kiria kingi twambe tutume kana oro ringi ni ngutuma ndumiriri yakwa ya macakaya kuri andu aria mahutirio ni mutino uria urahanikire kuri mwena wa Muradi Embakasi county ino ya Nairobi na turanie what is not happening kana niki kiraria kiria kingi ageni akwa tondu makiuga ati marutite wira county ino ya Nairobi nimegukwa magitwira munyafarira wa thirikari ya county hana atia county ya Nakuru ni imwe ya county iria gwetirwo na njira ngirikana ati kigena kiria kirogotagwo county-ini nikionekanite guthi na mbere na kana guikukana gicunji kinene Senator Tabitha Karanja agithi na mbere na kuria Governor Susan Kihika etekere kunyitia muthiori na kurutira andu wira na njira iria yagirire gukwa kiuga ati waya gukorwo kwina ungumania uyu uragithi na mbere county-ini ino. Karibuni sana ageni akwa ikereka-ini ria muthia twatigia ta ndaika 10 uguo tukorwo tugitiriha ikereka riri niguo tuigire na mugeni wakwa wa gatatu twambie nawe Emily murutire wa wira wa thirikari cia county urawona atia? Well, andu megwitwo MCA on a regime wegi they are doing their oversight. Yes. Ona tariu ngirora na Ikuru senator ni ara oversight. Yes. Wega na agakiuga revenue ni iragwa thi ni maundu matirathii wega. So thirikari cia county ri ni ciraigwo on the wega, so ithuĩ twĩ gũkũ nĩ ithuĩ tũrafeel the pinch. Yes. Na tugacoka tukaingirira ma MCA most of the time atikoragwo wrong. Makiuga he handu hatarathii wega tariu ana Ikuru marari bara muthenya ungi. Yes. No na ithuĩ na gũkũ njari tukauga ni politics. Rimwe ni tumathikagiririe. Yes. Ni tutige kuingiria politics yo tugatetagira governor na aria marerwo hari handu hatarathii wega tukamba tukamathikiririo na undu ni atongori. Yes. Ni ndaci yao cimatwarite uguo ni riguo reke twitikagire na ithuĩ twamatumire kuma gatu oversight niguo tondu twaga gwitikira andu aya ma oversight. Yes. No guthi na mbere mia mundu uria agakoragwo ena hinya muingi muno. Yes. ndangihota kuinainio na thi kuinainio tukaingirira aya tukamera ni mbeca marenda kana marenda kuhaku na no ithuĩ twamatumire ku cira wa mwega ucirwo ta wa mu tutige kumonera muno na ithuĩ. Wonderful. Toke hahe mundu gwitwo Grace. I don't know take yako nire kuiguru rigie murutiro wa wira wa thirikari cia matura nicio cietagwo county governments. County governments ni ndeta muikari wa Nairobi ekagwariria Nairobi. Yes. Hena maundu maingi ginya raia itara understand. Like recently anandronire parking fee ni rogereirio tufia ta andu matinamenya uria kwathie matinerwo. Warakire county ino ina maundu tari hidden gutire utheri. Yes. And I think it's high time ona riu tukige governor uyu wito ona pedestal na ketumuri niki kirathi na mbere tondu warora ta MC wa Kileleshwa in some other interview no gira tiriri blackmail. Question is no ramo blackmail. Yes. You are the county, you are the governor of Nairobi, the city of this country. No rako blackmail. Muno maundu tagwo kumenya tondu I can openly say county darawa kuria kwagiriria. Kuna gaps nyingi muno na kuna loopholes nyingi. It is very dull. Yes. Sorry. Very dull, or in fact aonekaga tariwe egukorwo ametwite kindu kironeka kiega. I think he's going gukorwo niwe gukorwo the worst ona gukira Kidero. Aya ni na ndu wothe uracokera haria ciama-ini kana eni usaguraga mundu ni undu wa kiama. Yes. Ugacoka na kirugamo tondu kandewe yakiri njega we yaro nini turacoka hau kiama. In fact tari twari na very good candidates wa Jubilee na ODM tari timu Wanyonyi very nice candidate. Nie by the way ni ingia muthurie ko ndathuranagira guku na ko ni aheirwo ona niwe waingirire niwe Oria wari wa Jubilee bad was better
than yoyo wego. I'm sorry to say. All right, rewuri ubone guru makaunti kana murutire wa wira wa county mudo gwitwo good luck mugo agakiwe good morning salimia honorable Emily sana ni mutoguria wa hinya muno mudo gwitwo Mperiza gakiwa great discussion asante sana deda ukoro githoma imwe cia ndomereri cia haho guna iria cia koro kana imwe cia tuko tokoro tugikiamukira tuyuka gutiri haikere kariri Ngong Town kuma kule mna wakajia doma akiwa tuned. Ladies wanafanya kazi vizuri kuliko wanaume, wanafaa wachaguliwe kwa wingi. Atiriri majority leader nirugite atiriri kwa ndikagutene ndio muno mudo gwitu mugo ne akorwa kihe kirere gurekereria nayo magavana makoro mari atumia woni waku ni ku Grace society. Yes. Warora. Yes. They are easier to give yes. na kurutilia wira. The same way with female leaders. Correct. Or women leaders. Yes. Ogenagera mutumia utongoria na mutumia nemenya wira wake. Diroga horo wa gender wars, yes, but in terms of the other gender, the patriarchal gender, hena maudo even no tigire, but for a woman ne okaga na openness ikoragwo ne bringing even the motherly instinct kana the whole motherly thing even wera ini wake okona fio ne aruta wera ogera kwa amurora tare ciana kogu ni support horo cio 100%. Ukithi kugura ngari ri iguaga okirwo it was a lady driven igakorwo ina value iguru agikwira uguo niki tondu ni aramenya ngari yo ni ugutwara na ni well maintained mutumia agikamua ni eguthie kuhoya kura first of all ni ngithie ni date mundu ta from a very humble background haria twathia maguru na ugakora tariu ni ndakorire ndire mami so I struggled my way out. Na ngiona andu angi magi struggle. Koguo ngithi kuhoya kura ni ndiaroraga mushara. Tondu ni mushara ucio kwaria mani munini. Nikio ngire kuhoya wira ungi kaunti-ini. Tondu ni ndendaga heo wira ingihota guteithia mundu urigagwo no wakwa ukauma na njira andute haha Emilia hotire kuma agithi mutumia mind yake ikoragwo guteithia. No ngirora nginya kanitha we are the majority. Tuga turathie children's home tukuranagio gakora nginya ni ndahirie mutu gwakwa na njahi. Na ni mungenagia tondu arume ni marathie magitwa appreciate that we are in leadership to perform. Good. Nitwarikia mundu gwitwo Daniel Jugo kuma kule Manaraini Banana well represented mundu gwitwo Emmanuel Mwanga asante sana Mwangi Periso na wege gushokirie gatho cia mutikirira ati no tona hamwe na ithuĩ ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na tũtanarĩkĩrĩria kiugo kĩmwe kĩrĩa ũngĩhe Mũkenya mwĩhoko ũrĩa ũngĩmũhe rĩrĩ aingĩ marigĩtwo nĩ gũtũgwĩkana nĩkĩ tũkũrora kana nĩ ikinya rĩrĩkũ tũtacokia ndũngĩaga ũndũ kana merĩ ũngĩra Mũkenya wĩ harĩa mũciĩ na tũkwambĩrĩria o rĩngĩ nawe Emily kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri na makĩria wa tabarĩra ĩno ya rũcinĩ. Ni kiugo kĩrĩa ingĩra mũndũ thaa ici rĩ Kenya nĩ itũ na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Nĩ turona andũ aingĩ magĩthiĩ ũguo kona nĩ give up na nĩ yũraga nĩ eruta muoyo nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini. Kĩndũ kĩrĩa gwĩkĩte mwana aciarwo nĩ kũrĩra arĩraga tondu ni amenyaga oka kundu kweru na kundu kwina hardships. When the going gets tough, the tough gets going. Na jugaga tough times don't let tough people do. Kuoma umania naku. Tugugika atia. Tondu na aria me mbere itu kwaria mari maybe they were worse than us. Nikwiyumia meyumirie ugitikira kurio ni thina ugitikira kumiriria ugitikira kurarira ukenyitia muthiori so kuoma umania naku no kone we ugatucenjia. When the going gets tough, the tough gets going. Haya mundu gwitwo Grace ugituhe your parting shots na tukigue ni atia. I'll highlight on maundu mere. Yes. Na undu wa mbere ni issue ino ikoretwo ikihappen ya uragani wa
mwana wa muiretu the femicide the femicide correct issue it's high time to take awareness todo andu ingi matire mara understand even femicide ni kuga atia nikio kwina maundu maya ma victim blaming na victim shaming kogwa hali mwana Roysambu ithu ni tweka community sensitization na andu a Roysambu are murakiona we still have more todo na hena surrogating trakoreto dona ni raumire decapitating ya muiretu oh how to Roysambu na kaundu ka kena ruo mwingi muno the other thing as Emily have said Mount Kenya it's high time mumenye mutire kiama it's high time musoke musie tikenda kumenya niki kirathi na mbere nyumba ati ni turarua ni usoka imusie baba ni eguka Uhuru Muigai wa Kenyatta na musie ni Jubilee Party. Haya, asanteni sana na gathashia mwenye mundu gwitwo Grace na Emily ni gwitikira gukatwani na inyuro cine ruru rwo muthe ni gitio kine gwitikira gukatu kirunge maria mamurikitwo na njira nene magathiti-ini maitu thaitha tuhitukitie daika o 10 peke yake. Mugeni wakwa wa gatatu no rio ikaine ta Peter GM ni arikitie ukinya guko studio no ria tuko na kene muini na kigitwe thabari yake ya uini twambe rucio kanoguo niguo bururi wa uteti uragithi na mbere na kwiriunga koguo once again gathashia mwanyao nawe